Blue balls ni riri ati o mundu agokaga kwira atiriri ati tondu ndirigite kwejaculate riu testicles ni ciraigua ruo muno, which blue balls is there but iyo ti logic. Riu hey nigetha ndige guturwo ni heke kwa andu makwiraga uguo ene waiga uguo haya kwejaculate ri nikuo ku enjoy sex. By the way, that's a very good question. Asa ti mundu wothe wa ejaculate ate koragwo akenete ati riu ni gukena no aingi kwi hindi ona gwathimura tikuga kwina uria mubitwo ni muhotaga ni mukoraga muki release pressure na sex na ti hingo ciothe sex ikoragwo pleasurable. Na muthuri no akwire hindi iria ara have sex na mundu uria endete it is more pleasurable. Good. Am I witness? There is no pressure, there is pleasure. Hindi iria wina mundu ucio waku utari na ihenya ti kuithio raithi ni guthio wega uigua pleasure ginya muscles ciaku cika release. Riu hindi niguo mundu akoragwo na orgasm iria original, the orgasm akarelax mehindi make mothe muscles ciake ciothe na agakorwo hau thiini psychologically giko-ini giki, emotionally giko-ini giki, physically giko-ini giki, koguo ndari hau nuthu. Aikorwo hena kindu ithui men tuthurite thiini wa thi ni kurumithanio na kindu gitagwo kigagitu. It brings you down. Mukanda ginya mundu no kwaje nyo tumia no hende muthi harama no ngemuona gwekirite mathuti uguo no kauga kanyakanya uguo gacoka kagwa taga benjo wakorora no kuma na nikionaga riri atumia othe nginya aria wona ata matangihirwo mahuri guti mundu tagiaga bwana na okarigwa ati nginya guruki ngiro tere mundu takijanju arutire wira ucio ithui nuna especially nuna tugitwekara ka mini skirt agacoka gekira ka high heel na uko thutha kurathi gugwita njuke so because you guys are fantasy sure fantasy kwina riri kwina arume agiriri nigetha arugamie ri akorwo areciria karo na tiwe menake mena yes, that's very possible. Mena onyango so no korwo mundu ucio ri ara kiraga gukira tondu ndari arona ani amenyere kuona pornography kwina mundu nigetha giukire no makone pornography nigetha giukire no makecirie kunyonga manki kwina andu ni undu ni mamenyerire undu ucio muthuri nigetha ejaculate ni muscles cihingukaga cia prostate testicles nigetha urethire hinguke nigetha ejaculation yume nona ni muscles turaruta wira nacio so no muhaka ufundithie muscles icio nawe gwika atia kunyita na kureka ora mundu mene afati kunyitia kirekagia no kama wabate iguru so mundume agitembea agikara thi agithii agio ni ku hold tight ndiragika uguo ni good riu ona weka uguo koguo ni teithagia premature ejaculation ona guthii ona prolonged ejaculation sex ni emotional, physical, psychological na no muhaka ukorwo na hau wona wehe ndagika imwe ungehera ndagika imwe tu that's it. Ririkana mundu meke ejaculate ri Thomas ucio tu ahuthagira inyu ni muhuthagira pelvic area yothe ginya yana guku thutha no ni kia badi tondu prostate gland iko gatagati-ini gati arutithia ngiuga uthuri wakwa ndondo ria ringaga tibere guku kuhinguka mutuagire